Ici nĩcio ndaraca iria aikari a kaunti ya Kirinyaga marahũthagĩra hau kabere iria meyakĩire na mbaũ no hĩndĩ ĩrĩa kwaura mbura cirakuagwo nĩ maĩ ũndũ ũrĩa ũraigaga mĩtũrĩre ya aikari hatĩka-inĩ amu ona amwe manate mĩoyo yao magĩkĩra njũĩ-inĩ ici iria ikoragwo na ũgwati wa ing'ang'i. No rĩu aikari aya no mahũmũke thutha wa kũrĩkĩrĩra kwa waki wa ndaraca ithatũ icigo-inĩ cia wandi cia Mũkũre, Kabari na Tembere, ũndũ ũrĩa ũkũnyihia thabarĩ ndaya ĩrĩa aikari maratumaga hĩndĩ ĩrĩa megũtwara magetha mao thoko-inĩ, gwetha ũtungata wa ũrigitani na hĩndĩ ĩrĩa ciana igũthiĩ mathukuru. Ndaraca ya Karia wandi-inĩ ya Kabari ĩgũkorwo ĩkĩnyitithania matũra ma Kĩrĩti-inĩ na Mĩkarara. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa wondi ya Kabari Comba Nyaga, nĩ acokeirie ngatho ngavana wa igũrũ nĩ ũndũ wa kũheana kĩgĩna gĩa gwaka ndaraca ici, akĩongerera atĩ hau kabere aikari marathiaga kiromita ithano kwendia iria rĩao ndĩri-inĩ ya kĩrĩma, no rĩu thabarĩ ĩno nĩ ĩhũthĩtio. Kwoguo rĩu andũ ma mwena ũyũ arĩa makoragwo arĩa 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 marĩithagia ng'ombe eh, rĩu rĩu nĩ mabũthabũthĩrwa nĩ mabũthabũthĩrwa nĩ gũtwaraga iria tondũ marĩtwaraga o bakubĩ matikathiũrũrũkagia kũnene koguo nĩ magũ nĩ mebota gũ save. Ephantus Kagiri nĩ mũikari wa itũra rĩa Mũkũre na arauga andũ aingĩ manate mĩoyo yao magĩkĩra ndaraca-inĩ ici cia mbaũ iria irarĩ ũgwati makĩria hĩndĩ ĩrĩa kwaura. Tũrakĩragĩra rũĩ eh, mahinda na mahinda rĩa rũĩ eh, rũĩ rwahũa no ndagĩka ĩno nĩ twateithĩka mũno nĩ ũndũ tũtirathiaga kanitha tũrathiaga rĩu mũndũ arauma oro mũciĩ tondũ ona kuma nginya gwakwa no mĩgũnda ĩthatũ. Ndaraca ya Kahuho-inĩ wandi-inĩ ya Mũkũre rĩu nĩ ĩgũteithĩrĩria na njĩra nene aikari arĩa nĩ arĩmi a kahũa gũtwara kahũa kao gĩthĩi-inĩ gĩa Karia-inĩ o ũndũ ũmwe na gwetha ũtungata wa ũrigitani thibitarĩ-inĩ wa Karĩma-inĩ. Tondũ twana tũu tũrumagaragio nĩ aciari mao, makamarũgia gatiki gaka, tondũ gatiki gaka rĩmwe karomokaga gagakorwo na marima. Ona andũ agima amwe nĩ marabutũkaga rũĩ. No rĩu kuma twagĩa na ndaraca ĩno njega, nĩ tũronire njari icu ciothe nĩ twaminĩrwa. Kwĩna atumia marĩmaga mwena wa mĩkarara, nyeni, marigũ na indo nyingĩ ta nyanya. Nĩ mabotaga kũringa mũrĩmo ũyũ wa, marabota kũringa rĩu mũrĩmo ũyũ wa mĩkarara, makaringĩra ndaraca ĩno, magoka kwendia kathoko kea bakaria. Mwena-inĩ wake Gavana Anne Waigũrũ augĩte atĩ muoroto wa thirikari yake nĩ gũtigĩra aikari marĩ na barabara njega ũndũ ũmwe na ndaraca nĩguo kũmateithia harĩ gũtwara magetha mao thoko-inĩ. Generally, across the county, we have done tremendous work in improvement of our infrastructure and uplifting the status, especially the status of our urban centers. Oho thirikari ya kaunti nĩ ĩrĩkĩrĩirie waki wa ndaraca cia magũrũ cia Gĩtuya, Mũtonga, Karoboti na Kĩgwa Njamba iria igũteithĩrĩria harĩ mĩthiĩre ya aikari. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.